ya gukuya kenana broti cia kirima mbogo leo magoithetie thogora kuma ciringi 280 nginya ciringi 250 uguo ni ati urahonokia ciringi 30 hari o broti na broti ici ndagika 20 kuma Thika Town na ni marakuhe mweke wa kuriha nginya na installment okorwo ina cash wikie ciringi 100 na icio ingĩ ukaheo ihinda rĩa mĩeri 6 ukorwo ukirikia kuriha makoragwo manyitanire na Equity Bank niguo kuhe mweke wa kurihaga o kahora uguo nduri na gitumi kana kigwatio gia niki kingituma ukorwo tari na broti wabici ciao cikuria Githurai gia 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 Ginland Housing Development Company Limited where plots are affordable tukiani na Ginland tari umena ofana nigetha tuko tukioya kamweke kau na njira dike na njira ya mwanya broti cia 250 ni ufanje muno makithia no Span Institute of Technology marakwirwo garure mwana waku muturire na kumwandikithia college kumuhe kothi egwikuria nayo mwandikithie kule kwa Span Institute of Technology college ya Kiriu na imwena wa Murang'a County o haria town ya Keno mwana rathomithio skills cia kumuteithiriria kuyaka thiini wa muturire wake ambiririe kothi na akorwo akiigira wira we mwenyewe mena kothi ta ya business engineering accounting fashion and design kothi cia moko ni gatagatĩ ka welding electrical mechanical o ndumwe na tailoring arutani othe ni qualified igirani-ini cia NEC na intake nirathi na mbere hari kothi ciothe mena hostel ciana kena iretu uguo gwa gukoma gutiga gutange maratiriria ciari wega muno makiria kibeca uguo fithi yao ni facirire maramenya kwina moruru ma covid makiharitie andu ndugakige mwana mucii ringi mutware kure gwa Span Institute akorwo agikigwatira skills cia kumuteithiriria hari kothi itiganite kothi cia moko o ndumwe na mathomo ma certificate na diploma mekuria county ya Murang'a town ya Keno kurigania na Golden Palm Hotel namba cia thimu 0708 734 848 0708 734 848 kana kuhitukira www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Anirie nao na nigetha ukorwo ugikimenya mwena urio kiagirirwo gukorwo mwana waku kana ni kothi irigo kana ni undu uriku ucio endete na agikorwo agithoma kothi kumuteithia muturire-ini tuingira thiini wa uteti tumurike maundu matiganite maria mekirirwo rito na magatho tina hota kumahinyia na nyambere munyite ogeni muno makiria thagio muno nigetha tukorwo tugigicira kwiragwo kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire andu mararigwo maundu maikarite atia na ngwambiririe na nigetha utwire maragwa kiria mwatukiria na ugitwire ni haha urona harabaca thagio muno bona maina marito makwa njitagwo Gitau Kimani guciarirwo ni kuria Maragwa nikuo gwitu nikuo nyumire na Murang'a na Maragwa no thumbe no thayo na uteti ni ukiambiriirie andu ni mambiriirie guka macinani aria marakienda ite na ni hinda riega ria Wanjiku ukimahura ndurumeni mone mutongoria no na mwana siasa no tondu 2022 turenda atongoria tutirenda wana siasa na Wanjiku ngwiciria wendi wake munene muno nione mutongoria ungihota kumuninira kupunguza mathina maria namo tondu mathina matithiraga koguo ningukena muno ni kunjita umuthi twariririe topic ya batoguo na ndugukiaria maingi thank you muno muno karibu sana engineer ni wega muno kadra no kwega maritwa makwa jani njitagwo engineer Mwaura imite Kandara wodi yetagwo Ng'araria kuria Kandara twina wodi 6 andu yetagwo Naro thina wa Ng'araria ward nikuo njimite Kandara ni kwega andu ni marenda ite na Wanjiku ni akuheo kamweke nigetha agithuthurie aria othe makirugamite nigetha agithure uria aria magakorwo marithie kumarugamirira thina wa utongoria ni njokia ngatho ni undu wa kamweke gaka ndaheo ni ndire ndoka gukuria guku ni ria mbere mena wa kihumo ni njiguite uhoro waku muno na ni kuthikagiriria ukiaria maundu na ni wega gucokeria ngatho kameme uhoro wigi maundu maria mothe mareka uhoro uthii wa na mbere wa bururi na ngethia andu akandara muno andu akandara ni ndimendete ngoretwo ndina kahinda karaya na ni wega ni undu wa kuhe kamweke gaka twaririe maundu ma utongoria na uteti ritwa riaku no rio rirambite guchanganya ona ni rirandicanganyite tondu riu
ndaigua nĩ engineer rĩu andũ rĩu mũndũ areciria nĩ engineer no ya engineer ya gwĩthomera maũndũ ma engineering no wega gwĩtheria engineer nĩ rĩtwa rĩaku kana nĩkĩ hau ũguo reke njuge atĩ niĩ nĩ thomeire engineering ndathomire University ya Nairobi na ngaheo degree ya mbere ona ya kerĩ ya engineering twari horo wa engineering ya mĩako ĩrĩa ĩtagwo civil engineering horo wa mĩako ya mabarabara manyũmba ndemu uhoro wa gũtambia maĩ no nĩ ndarũgamĩte mwaka wa 2017 gĩthurano na andũ a Kandara aingĩ moe engineer na ũngĩmera Steven kana mere mburu matiũ ũcio no mauga engineer witũ engineer ũrĩa witũ rĩu nĩ ndathire watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie wongerere rĩtwa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku harĩ watho wĩtagwo Registration of Persons Act na rĩu watho ũyũ ũthiaga ũkona wakiri ũkamũrĩha agakĩũria kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo deed poll ayũria ũhoro wa deed poll ĩyo rĩtwa rĩu rakĩongererwo thĩinĩ wa marĩtwa maku kanini kega ndetagwo kanini kega ndetagwo James Mathenge Simon Kabando wa Kabando Mwangi wa Iria acio othe koguo engineer ya Gĩkũyũ nĩ rĩtwa rĩakwa ingĩkũria kĩbandĩ gĩakwa no wone kĩna rĩtwa rĩu engineer no rĩu engineer nĩ ĩngĩ ya I na N na G ĩyo nĩ ya kuonania atĩ ndĩ engineer na ciothe no ciaku tondũ ciothe no ciakwa nĩ wega mũno nĩ njũĩ director nĩ ataũkwo hau wega etagwo Chamu nĩ uga rĩtwa rĩrĩ rĩa engineer nĩ yatũchanganya mũno na gwĩciria nĩ wega maũndũ macio maikarĩte ũguo Maragwa no mũroya mbeũ njĩthĩ no maroya kura kana maũndũ maikarĩte no mareyandĩkithia Maragwa no tũroya kura na ngũcokia ngatho tondũ ona kwĩna mathĩna ũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ ũguo bũrũri ũyũ mbeũ njĩthĩ ndĩrakua ngoro ĩrĩ ona mwĩhoko atĩ 2022 nĩ tũkuona atongoria mena ũigĩrĩrĩki na atongoria magũteithia mbeũ njĩthĩ tondũ ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ ona raini nyingĩ kũrĩa kũroerwo kura mbeũ njĩthĩ nĩ ũgũkora ĩ nyingĩ na mũno mũno arĩa matakinyĩtie mĩaka mena kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrirĩria gũikia kura rita rĩa mbere na ngakĩmoria na tũkĩaga kura twĩyumĩrie mũno ithuĩ mbeũ njĩthĩ tondũ ithuĩ tũkuĩte rũciũ rwa bũrũri ũyũ so no njũrie mbeũ njĩthĩ tũkĩaga kura tucoke tumenye atongoria tũgacagũra tucagũre atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki tutige kũinaga thĩna na tutige kwĩragwo rũciũ rwitũ nĩ rũgũka reke tũmake rũciũ rũu 2022 na gũcagũra atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki na atongoria arĩa magũtũteithia mena agenda ya youth atĩ ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ ta Mũrang'a thaa ici ta Mbĩ-inĩ ta shopping center nĩ ũkora andũ aingĩ mũno mena indo manyua njohi mũno na manyua njohi nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka koguo tũkwenda atongoria makahota gũtũteithia na makahota kũruta anake acio arĩa magire mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ macokie mwĩhoko thĩinĩ wao na tũngĩka ũguo nĩ gũcagũra tũngĩka ũguo tu nĩ gũcagũra andũ mena ũigĩrĩrĩki koguo kura nĩ ciroyo na ngũcokia ngatho thũ arĩa matakĩoete nĩ tũgũkĩhoya mathiĩ na mbere na kuoya kura na nĩgetha tũcagũre atongoria arĩa magatũteithia no ti ateti 2022 na injini kũratuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ wa mũtiro IBC hĩndĩ ĩrĩa ĩrathũrimirio ũrĩa andũ moete meyandĩkithĩtie gũikia kura ĩraugire gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri ithuĩ twĩ kũrĩa thĩ na ona tarĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũcio nĩ ũhoro wa Maina na nĩ ũndũ ũngiuga nĩ ũrakenia ithuĩ tondũ tarĩu Mũrang'a kũrĩa kĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa 2 thĩinĩ wa 100 harĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie Mũrang'a county na nĩyo county ĩrĩa tũkiumĩte yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩyandĩkithia andũ 135,000 Kandara kũrĩa nyumĩte constituency ĩmwe ya constituency 7 thĩinĩ wa Mũrang'a county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩyandĩkithia andũ 22,790 koguo rĩrĩa mararũria ciumia cia mbere igĩrĩ marona kũringana na ithabu rĩu andũ meyandĩkithĩtie ro gĩcunjĩ kĩa 2 thĩinĩ wa 100 ti ũndũ mwega ona hanini niĩ no njũrie andũ rĩu ndĩ rĩera-inĩ no njũrie andũ a Kandara na andũ a Mũrang'a na andũ arĩa maumĩte thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria twĩtaga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twĩyandĩkithie na njĩra nene tondũ rĩrĩa weyandĩkithĩtie ũcio nĩguo ũta waku na nĩguo mũguĩ waku wa gũthiĩ harĩa mũico-inĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga atĩ ndũrenda mũtongoria mũna na ndwamũthurire koguo no njũrie na mũno makĩria tondũ rĩu kwĩyandĩkithia kwa mũthia kwarĩ kwa mwaka wa 2017 koguo nĩ kũroneka kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩtie mĩaka 18 na kũringana na katiba itũ wakinya mĩaka 18 nĩ wehetwo rũtha rwa kwĩyandĩkithia na gũikia kura na gũthura mũndũ ũrĩa ũrenda no ndĩmorie ũrĩa njĩraga andũ a Kandara no ndĩmathethere ndĩmatandũkĩre nguo twĩyandĩkithie nĩgetha ũkorwo wĩna kura yaku nĩgetha ũgathura mũtongoria ũrĩa ũkwenda wanjũria gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩngĩtũma andũ makorwo matekwĩyandĩkithia ũngĩrora tũngĩcoka thutha hanini
niguo koretwo kwina president urarugama wa Gikuyu na Gikuyu ni kiendete mundu wa urire arugama gikamunyitirira na njira nene 92 Ford Siri Matiba 97 Kibaki DP uke 2002 uthi uguo na Kibaki ona ngero 2017 twari na TNA Uhuru ugicoka ni ngero leo na githino kira twirigite kia muthia kira twirigite gwika no Uhuru ariho ni arugamite 2017 ore 2013 ni arugamite na TNA 2017 ni arugamite na Jubilee kumira ni ati andu ni marenda maumire nigetha magikie kura no nginya mundu akorwo yandikithitie tondu hena mundu wao rugamite riu ningi ni haroneka riu niguguka gutiri mundu uroneka ukurugama Mugikuyu riu andu magakauga ati riu ni ona ndiri bata ndirona hena bata wa guthii gwikia kura kana na ndiyandikithie koguo andu aya ethĩ ni no ndimahoe muno acio makinyitie maka 18 na ni aingi turekorwo kandara iki turari horo wa 22,790 ari na kandara ikoragwo yandikithĩtie andu 98,000 rĩrĩa twĩrĩgĩte guthurana ona korwo gutire president ukurugama kuma Gikuyu-inĩ na tutiui tondu siasa no ire thugunda no guke undu wone kwagea na yende ukorwo hingiririe murango waku ati ndungiyandikithia no ndimuthaithe muno andu meyandikithie tondu gitumi kira gikomo andu matire yandikithia ni hihi kiu gia kuga ati gutire mundu ukarugama president witu gitumi kiki kimwe maina wa kihumo na njuge na ihenya ni gukinyaga handu andu makanogio ni utongoria wao riria makiri marona utongoria wao nduragarura bururi horo wigi kwagiria bururi ona kuri andu megani ona ndigathurana ringi agikorwo andu anio twathurire na matirateithia muturire witu ri koguo iyo tumitana githungu voter apathy ona njikite political science ndikite degree ya political science koguo ni wega hena bata ona twiciria ati na tutigakue mwihoko ni tuthie na mbere tugie na kura na tuthuria atongoria aria twiririirie ati ni atongoria aria ega koguo ni tuwe ikura na no tukene muno tariu kandani no ngene muno tungihota kuona 2022 haya tukamurika uhoro otocio twaragiriria he tumiario tukoretwo andu makiigua makaria uhoro igie kumira na ugakora andu marauga na kuria otoguo engineer akorwo akiuga kaigwa mundu akiuga ringi matanya ma andu matiakinyanirio ria ringi andu meciragia na kuratuika na mbeu njithi ona aria muno marauga ati ni marenda gukorwo magicenjia wathani witu next year kana next term kana 2022 marenda kumira tu nigetha mainukia ndwana marehe angi gutiri kinya mithingi ya kwenda kumenya kinya mundu ucio uracagura no reke twinukie mundu munai atweherere reke njuge mathina ma mothe turehagirwo ni ciama cia uteti tondu kahinda kahitukite tariu ngira mwaka wa 2013 twacaguraga kiama no tutiacaguraga mundu undu ucio ugicokera in 2017 tutiacaguraga mutongoria twacaguraga kiama I remember ona 2013 andu na matira wa no rathura aroaga tutura karia ka Simbo karia kari ka TNA that is Mount Kenya toka 2017 andu nao magicokera kaundu kau mathia makarora hari andu mageithanetio guo Simbo ire ari ya Jubilee koguo njuge hau ndeho twatereire kinya na nikio kuona andu nita mena matarenda matari na kiondu kiu ta 2017 na 2013 tondu ni marenda kuruta tondu sorry ni manogire atongoria aria macagurire tondu expectation iria mari nacio atongoria aria twacagurire wana siasa tondu tutiacagurire angi twacagurie wana siasa matiateithirie muno mbeu njithi uria kungiabatie na tarugero akuria gwitu Murang'a nigukena tondu kukiri na atongoria merugamite ingi muno tarugero agite kia governor kuri athuri aria mari thirikari na iria cia tendeta thirikari ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki president na he muthuri umwe wa kwa engineer wetagwo engineer Joshua Toro ona keno engineer gwiciria na wako uko na athuri tacio mehokeirwo maira manene ni president Mwai wa Kibaki na ni ukumenya hindi ya Mwai wa Kibaki ndone ogwira ni undu uria urahuyuka wane ogwira kuringana na performance yaku andu mena track record akonita muthuri tocio ne hokeirwo wira wa barabara as assistant minister ni president Mwai wa Kibaki na magicora mabara maingi muno na magiaka gukihingura mabara maingi muno number 2 ona maundu ma mareko tha ici no macorete na kuma hindi yotene kukoro kona thina wambagia haria kiama-ini tondu tutiagia atongoria ingi muno
nĩ ũndũ wa kĩama. Taru thĩna ũrĩa ũngĩ tũkoragwo naguo nĩ wa nomination thĩinĩ wa ciama, na hau nĩho tũteagĩra atongoria. Tondũ taru ũguo na nĩngũkena kwĩna ciama nyingĩ mũno ciũkĩte. Ciama ici ciroka tondũ nĩgetha o mũndũ akinya irebe-inĩ na cira ũgatuĩrwo harĩa irebe-inĩ, ũtige gũtuagĩrwo gũkũ nomination-inĩ, tondũ nomination nacio ciatũkire nĩ ciokora mũno. Atĩ we ũtarĩ na kanyamũ ndũngĩhota gũkompiti na arĩa mena mbeca harĩa tigĩthĩ. So nĩ tũteagia atongoria mũno. So ngagĩkena tondũ andũ nĩ macanũkĩte na nĩ marona rĩu hena bata wa gũcagũra atongoria mena track record. Ho batigũthiĩ gũcagũra na mang'ũrĩ kana na marakara. Nĩguo tarũ Mount Kenya ũngĩrora thaa ici in 2022 na nĩ ũkanjĩra gũtirĩ kĩamba gĩgakorwo atĩ nĩkĩo strong andũ ũtarĩ na tarũ ũngĩririkana 2013 angĩkorwo mũndũ wothe ũtarĩ na tiketi wa TNA we nĩ wamenya atĩ mbunge kana county assembly ũkũmĩonera views ũkũmĩonera kũraihu. The same case kaũndũ kau gagĩcokera 2017 na nĩ ũndũ wa ũkorwo ũrĩa wekĩirwo harĩa nomination. So andũ nĩ macanũkĩte makamenya nĩ tũteagia atongoria harĩa kĩama-inĩ harĩa nomination-inĩ, na koguo mena kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrirĩria gũcagũra ũtongoria no ti kĩama. So ngakĩrora ngona ta Mũrang'a gwitũ atongoria kwĩyo meyumĩrĩtie wega biũ, akorwo nĩ ta Mheshimiwa Joshua tondũ nĩ andagĩte kĩa gavana, na thutha ũcio nĩ acokire akĩhokera wĩra nĩ mũnene wa bũrũri, akĩneo wĩra wa National Irrigation Board, tondũ nĩ aramenyekana andũ ta acio nĩ monekanaga mena ka experience menako na mena ũtongoria. Koguo tũtikwenda atongoria rita rĩrĩ, tũkwenda kũhimiza andũ aitũ moe kura biũ na nĩgetha tũcagũre andũ arĩa mena ũtongoria no ti wana siasa. Aya tũgĩthiĩ karatathi ga 10 na ga 10 ka Daily Nation ũkĩongerera hau hegie mbeũ njĩthĩ ĩngĩ matigagĩthure na mang'ũrĩ, matigathurane na mang'ũrĩ rĩ. Ngathĩti ĩraria ũhoro wĩgiĩ ta gĩikaro kĩa ira gĩa kũrĩa mbunge, na kũratuĩka atĩ gatagatĩ ka mbunge 349 kũrarĩ na mbunge 40 nĩo marathiĩte gũcirĩra bũrũri ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta. Ndereti ndio ĩragĩtemanagio ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũcokie mathogora ma maguta thĩ, na tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo, na nĩgetha thutha ũcio ngorwo ngĩkũnengereria mwaro tũkorwo tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ nginya atongoria arĩa twĩ nao, na ngwĩciria tũrĩ na mĩeri ta 10 tũngĩgagĩthiĩ kana 8 10 tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, no rĩu wothe nĩ 80 harĩ 300. Ketha ũtamũkĩra riboti ĩyo ũkĩone arĩa maragũciragĩrĩra rũciũ mbunge. Rĩanĩrĩra rĩa mathogora merũ ma maguta nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhahũra Mũkenya o mweri. Ica ikuhĩ rĩanĩrĩra rĩgĩũka na nditi makĩria, thogora ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũrika mĩhuko ya Kenya o makĩria. Ona kũrĩ ũguo rĩanĩrĩra rĩa ũmũthĩ rĩkoneka kũrehe ithũmũ raini-inĩ kũrĩ betũrũ ĩrĩa ĩgwĩte na ciringi 5, ndithũrũ ĩkagwo na ciringi 5, gũkũ namo maguta ma tawa makĩgwo na ciringi 7 na thendi 28. Ũguo nĩ kuuga kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ, gũkũ Nairobi betũrũ ĩgĩkorwo ĩkĩendio na ciringi 129 na thendi 72, ndithũrũ ciringi 110 na thendi 60, namo maguta ma tawa mendio na ciringi 103 na thendi 54. Thank you, Honorable Speaker. Wongerereku wa thogora wa maguta nĩguo cũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna gũthugunda mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtie thogora wa maguta kũnyihio na ciringi 12 kũhĩtũkĩra kũnyihia igoti rĩa VAT ũndũ ũmwe na igoti rĩa ũthii wa na mbere rĩrĩa rĩrengagwo harĩ maguta. The first recommendation we have made is reduction of VAT by 50% from the current 8% to 4%. The second recommendation, Honorable Speaker, is also reduction of the Petroleum Development Levy, a freeze on inflation adjustment on any fuel and fuel products. Njorotano na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ maguta ikoneka gwĩthegea ona makĩria. Wanga akĩrekeria minista wa kĩgĩna Ukur Yatani mũrigo kuona ministry yake yarĩ na ciringi bilioni 24 cia gũteithĩrĩria ũnyihia wa thogora wa maguta. Ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩrekerio tabarĩra-inĩ ingĩ cia thirikari. The Ministry of Petroleum gave us evidence that they had written to the Treasury to request for money for stabilization. That 1.6 billion out of that money had been used for stabilization, 2.2 billion had been given to the Ministry of Energy, and 18.1 billion had been given for purposes of infrastructure. Where did this money go to? We need to know the issues of accountability, Mr. Speaker, so that the CS or that particular person who was responsible, Mr. Speaker, should be held responsible.
Njorotano ĩno no yonekire gatagatĩ ka mbunge amwe ao makĩoneka kurota arĩa angĩ arĩa manyitire mbaru igoti rĩa VAT kuongererwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8%. Rĩu ambunge makĩiguithaniria gwĩthemana na mĩtaratara o yothe ya kuongerera magoti harĩ Mũkenya. This house cannot sit here and tell us we can only reduce 12 shillings. No way. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩwakiona ũrĩa maũndũ maragĩikarĩte mbunge mũthenya wa ira, na nĩwakiona ambunge nĩ 40 tu marekinyĩtie kũu, na ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria wega mũno makĩria. Na nĩwakiona women rep wa kũrĩa Homa Bay Gladys Wanga nĩ ahũranĩire na ndeto ĩyo, na andũ marauga anga mũtumia ũyũ nĩ njamba ũguo nĩ wĩra atarahetwo. No rĩu rĩ andũ atongoria tu maroneka rĩu gũtiganĩria rĩu nginya maũndũ marĩa ma bata mũno mathurĩtwo makamba gũthiĩ, tondũ amwe marĩ na Raila, arĩa angĩ mararĩ na Ruto, arĩa angĩ matiũĩkaine kũrĩa mararĩ. Wena wa kĩhumo siasa nĩ ikinyĩte na siasa nĩ cianjĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri. Na rĩrĩa siasa cianjĩrĩria maita maingĩ ambunge mambagĩrĩria rĩu gũthiĩ gwetha. Kwanja arĩa matarutĩte wĩra mambagĩrĩria rĩu gũthiĩ nĩgetha moneke nĩ mararuta wĩra, tondũ maramenya gĩthurano gĩa kinya. Na nĩ kũĩkaine gĩcunjĩ kĩa 70 thĩinĩ wa 100 kĩa ambunge maticokaga. Na no gũgũthiĩ na rita rĩrĩ tũrorete. Ngĩongerera hanini hau hagwetwo nĩ Kĩmani ũhoro wĩgiĩ ambunge rĩ. Ni dramakire muno rĩrĩa ndĩronire atĩ wodi ya kũrĩa Makueni ĩtagwo Nguma Masumbu ĩrathurire mũndũ wa independent. Rĩrĩa ithuĩ twarũgamire na independent na tũragio nĩ atĩrĩrĩ, waga kũrũgama na PCA nĩkĩ kana waga kũrũgama na full gospel nĩkĩ? Tondũ horo ũcio wa independent ndwakuũkĩte kũrĩ andũ makĩria. Atĩ mũndũ no arũgame mũndũ kĩũmbe. Tũthure mũndũ kũringana na ũrĩa mũndũ ahana, no ti atĩ tigathure mũndũ kũringana na kĩama kĩrĩa arĩ. Tuthure mũndũ kũringana na mũndũ no atũteithie. Mũmbunge wa Thika Town nĩ wa independent. Etagwo Jango. Kũrĩa gwitũ Kandara kwĩna MCA wa independent kũrĩa Gaicajiro ward. Thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa arĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna andũ 50 quorum. Nĩkĩo ũndũ nĩ ũrathire na mbere na ũrakĩaria tondũ marakia 80. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mararĩ 80 rĩ, na twari horo wa 349 rĩ, acio angĩ 160 na 269 mararĩ kũ? Ũndũ wa bata toyo kĩarĩrĩrio. No ni ndĩracokeria thirikari ngatho na ngacokeria kamĩtĩ ĩyo ya finance, tondũ ũcio wa Homa Bay wetagwo Wanga nĩwe chair. Ngauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga maguta makorwo marĩ raithi ta Uganda gũkĩra Kenya rĩ, na nĩkũririkana mũnini wa mũnene wa bũrũri akĩgweta ũndũ ũcio. Akĩgweta rĩrĩa araugire atĩ nĩ kwĩna ungumania mũingĩ mũno na gwĩtũ kurubu tũkoragwo twĩcokanĩrĩirie twĩtagwo cartels thĩinĩ wa ũhoro wa wendia na ũhũthĩrĩre wa maguta. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga maguta magĩe na goro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ mũhoro wa magoti. Hau hagwetwo igoti rĩa VAT. Igoti rĩrĩa rĩkĩragwo tondũ hana ta rongerera thogora thĩinĩ wa kĩndũ, ũgĩte igoti rĩa VAT. Harĩ igoti rĩngĩ rĩtagwo Petroleum Development Levy. Harĩ igoti rĩngĩ rĩtagwo excise duty. Thogora ũyũ ũgĩthiĩ thĩ, ũguo ũthiĩte thĩ. Ti kuuga atĩ maguta magũrĩtwo na njĩra kana thogora mũnini. Tondũ nĩngũthomaga riboti ya EPRA. EPRA nĩ arĩa metagwo Energy and Petroleum Regulatory Act. Arĩa mahetwo hinya ũcio wa kũrohora wa thogora na mahetwo hinya ũcio nĩ watho wĩtagwo Energy Act. Maguta magũrĩtwo na mbeca nyingaingĩ gũkĩra mweri ũcio tũrarĩ. Maguta marĩa maumaga nja. Tondũ tũtirĩ twambĩrĩria kũhũthĩra maguta maitũ. Na ciringi nĩ gwĩte ningĩ ringithanĩtie na ndora. Tondũ maguta rĩrĩa tũgũraga maguta na ndora. Na rĩu no nginya macenjio tondũ tũmendagia na ciringi. No nginya macenjio nĩgetha rĩu no nginya rĩu ũhoro ũcio wa ndora ũke. Tondũ no nginya tondũ arĩa maragũra maguta mathiĩ station magũraga na ciringi. Ciringi nĩ lose value. Kana ciringi nĩ nyihanyihĩtie thogora wayo ringithanĩtio na ndora. Maguta tũgũrĩte goro marĩa tũgũraga kuma nja nĩ mabatĩrĩte hanini. Koguo tũrauga atĩ thogora ũragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igũrũ. No rĩu twarĩrĩria ũhoro wa magoti. Na nĩguo twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrora ũhoro wa magoti. Nĩgetha maguta maitũ makorwo marĩ raithi gũkĩra maguta ma Uganda. Magoti maya marorwo na mathuthurio. Ona no manyihio biũ. Nĩ kũririkana kũrĩ hĩndĩ maguta ma tawa matarĩ na igoti oro na hanini. Tondũ maguta ma tawa mahũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ harĩa thĩ, arĩa maugaga atĩ marathiĩ kũgũra maguta ma tawa nĩgetha maruge namo na thitobu kana magwatie matawa mao. Koguo magoti maya thirikari nĩ kwenda thiĩ na mbere kũmarora. Thiĩ na mbere kũmarora. Yo nĩ piu ũrĩa ĩngĩhota kũmanyihanyihia. Na magoti maya mangĩnyihio biũ, maguta maitũ mangĩkorwo marĩ raithi gũkĩra maguta ma Uganda. No andũ makĩmenye atĩrĩrĩ, ũhoro wa maguta to ũhoro wa magoti wiki.
hena uhoro wa maguta twagura mbeca cigana kuma mabũrũri ma nja na hena ciringi hinya wa ciringi igana atia ũringithanĩtie na cinya wa ndora. Kandu kangĩ ngĩenda kuongerera bwana Maina nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩrora na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ambunge acio marathiĩte mbunge harĩ kahinda kararĩ ho ũkonaga ambunge maroka kũrĩa macinani nĩ ta gũtũthirĩkia atĩ niĩ nawe tũgĩteta macinani onake aroka gũtetera kũu macinani ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ngĩcoka harĩa thutha ngugĩte atĩrĩrĩ, nĩ twakinyire handũ tũgacagũra kĩama no ti mũtongoria, tondũ mũtongoria ndabatiĩ gũka gũteta kũrĩa macinani ta niĩ ũrĩa ndĩrateta, tondũ obici yake ĩ kũrĩa mbunge. Akorwo nĩ ta magoti mau rĩ, Wanjikũ ndoĩ ũhoro wa magoti mau, ndoĩ ũhoro wa EPRA, ndoĩ ũhoro wa nyamũ icio ciothe. We Wanjikũ arenda maica macoke, na ta rĩu ngĩrora tũrarĩ ihinda iritũ mũno mũno, andũ aingĩ mũno itũ nĩ matete mawĩra nĩ ũndũ wa COVID na mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ mũno mũno. Koguo rita rĩrĩ ũguo maguta mongerwo no Wanjikũ arongagĩrwo mũrigo, na nĩ ngwenda kwĩra ona thirikari o ũrĩa ĩtarĩ mbia noguo Wanjikũ atarĩ mbia, o ũguo thirikari ĩtarĩ mbia o ũguo ĩretha mbia noguo na Wanjikũ atarĩ mbia. Koguo ũkarora ũkona atĩ ambunge aitũ reke mamenye wĩra wao, ndũkorwo gũkũ macinani tĩ gũka kũhũyũka atĩ Sunday baroria weekend gakinya rĩ atĩ ũmũthĩ thiĩ kanitha ona na kũndũ kũna kũhũyũka. Nĩ tũramenya nĩ ihinda rĩa gwetha kura no Wanjikũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩkĩo ngĩrora wone no gũkorwo kwĩna vote apathy in 2022 nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa Wanjikũ enamo. Wanjikũ ena maũndũ maritũ mũno na ndakwenda kwĩra ũhoro wa VAT EPRA icio akwenda maguta macoke thĩ. Na ta rĩu nĩ gũcokeria mbunge acio mararĩ kũu acio marasupportire na mareherire Wanjikũ mũrigo ũcio, tondũ Wanjikũ harĩa arĩ nĩ ta rĩu ngĩrora ningĩ ũhoro wa mathomo andũ marategerio ihenya biũ nĩ kũhingũra kũrĩha na no Wanjikũ ũrĩa ũtarĩ mbia. Koguo karora ũkona ongerwo mũrigo ũngĩ igũrũ wa mathĩna marĩ namo, Wanjikũ nĩ ũkinya handũ ige ona ndirona bata wa gucagura atongoria acio tondu na matirandetera. Koguo nĩ ngwenda gucokeria ambunge acio marathire gũtũtetera kũrĩa mbunge na arĩa matanathiĩ ngwenda kũria akorwo ndona mũmbunge waku hau menye ũcio nĩ ũthe yaku na ũmenye ũcio hau atirĩ na mũtongoria tondũ arabatiĩ hau nĩ handũ korwo nĩ mĩcara arongagĩrĩrwo rĩ batingĩragire hau mangĩrarĩ kuothe korwo nĩ mĩcara yao marongagĩrĩrwo rĩ hatirĩ ũngĩratĩrire. Koguo ngona arĩa marathire rĩ nĩ maratũteithirie mũno na nĩ ngũhoya ona arĩa matanathiĩ Wanjikũ arore akorwo mũmbunge waku ndararĩ hau we menye ũrĩa gwĩka nake 2022. Wanjikũ no agĩtũmwo wĩra na tondũ we nĩ ũkĩandĩkanaga ũkĩhũgie wega. Tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti tũramũrĩka maũndũ megiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa rũciũ, na nĩkĩona engineer ũroiga ndĩkuo nĩgetha njagĩrithie rĩngĩ maũndũ ta ũrĩa maũndũ mahana ũmathondeke makĩria. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiaga na mbere mũthenya wa ira kũrĩa Turukana, nake mũndũ gwĩtwo Ruto mũnini wa president aragĩthiĩte kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ nĩkuo maragĩtwarĩte kambĩini ciao, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marakorirwo magĩkĩranĩra na gukorwo nginya magĩkĩrũĩra narrative ici ciao. No mbere nĩ reke nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Farmhold Ventures Limited arĩa makũreheire Masinga Meadows Phase 2 na irĩ kilomita 1 kuma barabara ya Rami broti cia 50 by 100 marakwenderia na thogora wa ciringi 100,000 tu. Wĩkie deposit ya 50,000 icio ingĩrehe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mena discount niwe ũragũra cash na arĩa maragũra makĩrĩ gĩkundi. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩ kũirigĩre, kwĩna maĩ na kwĩna thitima na mathukuru mekuo, makanitha mekuo, koguo nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria. Gũthiĩ kuona broti ici no Jumatano na ta rũciũ Jumamothi, ũguo kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, gũtirĩ transport kana marĩhi ma transport na gĩa kũrĩa wĩ mũrũmbũiye. Makore kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ya 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩranĩria na Farmhold Ventures ũkorwo kĩgĩra broti cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 100,000 tu. Ndĩrenda gũthiĩ na ngathĩti ndigagĩtuĩke nĩ ciakwa ici ngwaria, thiĩ karatathi kuma gakana na gagatano nĩ karario ũhoro wĩgiĩ gagatano karario ũhoro wĩgiĩ Huduma Card iria yagĩtuĩkire nĩ igũteanĩrio nĩ igoti. No tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ magoti na maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo igoti rĩoneka ĩkoretwo rĩ mũhĩnga mũnene makĩria ma project cia thirikari, na thirikari ĩkoneka ta ĩkoretwo ĩkĩagarara watho hĩndĩ ĩragathĩka kana ĩroka na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe. Nĩguo rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ Huduma Namba na mabilioni ma mbeca marĩa marahũthĩkire ĩratuĩkire nĩ irigo ndĩkĩbatiĩ. Tũrarĩ na BBI ĩrahũthĩra mbeca, tũracoka tũraigua ĩno rĩ nĩ mũgoro na watho. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere?
nĩ wega Maina wa Kiumbu nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ kĩũria kĩega mũno. Rĩrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ democracy kana ũhoro wĩgiĩ wathani, ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩrorwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio, wathani ũyũ nĩ ũrarũmĩrĩra watho ũrĩa wandĩkĩtwo, kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ rule of law. Huduma Namba rĩ, ũngĩririkana rĩrĩa twanjĩrĩirie rũgano rwa Huduma Namba, kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ ya metagwo Katiba Institute na mũthuri ũyũ wĩtagwo Yashpal Gai, na cira ũcio ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ũkuoya ũndũ wa mũndũ rĩ, no ũthiĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 31 thĩinĩ wa katiba. Gĩcunjĩ kĩa 31 thĩinĩ wa katiba kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akoragwo na kĩhoto kĩa ũmũndũ wake na maũndũ make na matiagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ kana na bũrũri. Cira ũcio gũgĩkinya harĩ gũgĩtuĩka atĩ Huduma Namba ti njega, tondũ nĩ gwatuĩkaga atĩ kandi ĩyo wanengerwo na nĩ kuonania harĩa ũrĩ, nyamũ ĩno ĩtagwo GPS, na kandi ĩyo ĩna nginya ũhoro wa gũkuonania atĩ mũndũ waku kana ũrĩa ũkoragwo harĩa, nyamũ ĩno ĩtagwo DNA. Na gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ na watho ũratwarithia ũhoro ũyũ wa Huduma Namba, na mbunge ĩkĩambĩrĩria ũhoro wa watho, na watho ũcio rĩu tũkĩrĩ naguo wĩtagwo Data Protection Act. Rĩu mũthenya wa ira rĩrĩa igoti rĩraririe ũhoro ũyũ rĩ, nĩ rĩraugire atĩ ũndũ ũyũ ndũrũmĩrĩire watho, tondũ watho ũrĩa wahĩtũkirio ũrĩa ũretwo Data Protection Act ũrĩa ndagweta nĩ waugĩte atĩ ũkĩambĩrĩria kuuga atĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũheana kandi cia Huduma Namba atĩ ũrahũthĩra ũndũ wa mũndũ na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũhũthĩra, tondũ wambĩrĩria kũheana kandi ici nĩ ikwambĩrĩria kũhũthĩka. No nginya wambe wĩke ũthuthuria ũgwati wa ũndũ ũyũ kana maũndũ maya ma mũndũ mathiĩ thĩinĩ wa mũingĩ kana makorwo me handũ maigĩtwo rĩ, ũgwati wa information ĩyo ũhana atĩa, ũringithanĩtio na katiba ũrĩa katiba ĩrauga atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ wake kana privacy yake, atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ hau. Koguo nĩkĩo igoti rĩratuĩkire rĩuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndũtwarithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wagĩte gũtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ thirikari nĩ ĩragĩrĩirwo kwamba ĩthuthurie ĩke kĩndũ gĩtagwo Data Protection Impact Assessment kũringana na gĩcunjĩ kĩa 31 thĩinĩ wa watho ũcio ndagweta. Koguo kĩambĩrĩria kĩarĩ atĩ mũndũ no nginya akorwo ena mũndũ wake na ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ. Rĩu igoti rĩraugire atĩrĩrĩ, igoti rĩraugire ũndũ ũyũ rĩ ndũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, koguo thirikari rĩu ĩkwendwo ĩke nĩ yambe ĩthuthurie atĩ ũndũ ũyũ kana ũndũ wa kũheana kandi kwĩna ũgwati gũkorwo wĩ naguo kũrĩ mũndũ, atĩ rĩu tũraria ũhoro wa kandi ĩna ũhoro waku wothe, ĩna rĩtwa rĩaku, ĩna aciari aku nĩ arĩkũ, ĩna waciarirwo rĩ, ĩna kũrĩa ũrutaga wĩra na maũndũ macio mothe. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa kompiuta cia thirikari no ũhũthĩrwo na njĩra njũru. Rĩu thirikari no nginya ĩthuthurie, na nĩguo igoti rĩraugire ira, no nginya ĩthuthurie ĩheane riboti. Thirikari yeka ũguo rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩkĩo ĩratuĩka nĩ irigo. Nĩguo gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ, ũguo ndagweta nĩguo gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno gũgatuĩka atĩ thirikari nĩ ithiĩte nĩ ĩreka ũndũ kana ĩgeka ũndũ ũkoneka tũthiĩte mũgarũ na watho. Ũguo nĩguo bũrũri ũgĩkũra kĩdemokrasi ũkoragwo hana, tondũ tene nĩ tũĩ thirikari ciarĩ cia tene ta ya Moi nĩ yekaga maũndũ maingĩ mũno matatũranĩte na watho ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu twĩna mawatho maingĩ mũno, na rĩu mawatho maya mothe makĩrĩ kuo, nĩkĩo kũraiga na rĩu bũrũri witũ nĩ ũkinyĩte democracy atĩ andũ no mũndũ no uge ũrĩa wothe ekwenda, no andĩke ũrĩa wothe ekwenda angĩkorwo nĩ ararũmĩrĩra ũrĩa watho ugĩte. Koguo nĩ gũthiĩ gwakinya handũ gũgĩtuĩka atĩ thirikari ndĩrũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire. Ona harĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩronire atĩ gũgĩtuĩka atĩ Mbadi ndangĩikara thĩinĩ wa cabinet, na nĩguo watho gũtirĩ handũ ugĩte atĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ rais atĩ no athiĩ akorwo agĩikara thĩinĩ wa cabinet. No rĩngĩ harĩ kĩũria kĩngĩ andũ a watho meyũragia makĩũria atĩrĩrĩ, no nginya tũrũmĩrĩre watho ũrĩa wandĩkĩtwo kana angĩkorwo harĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka njegega gũkĩra ũrĩa watho ũrauga rĩ, ĩkĩra twĩtaga na gĩthũngũ the spirit and the letter of the law as opposed to the word of the law. Tũkũrũmĩrĩra ũrĩa watho wandĩkĩtwo kana no twĩke ũndũ ũgũthondeka makĩria. Ta rĩu no twĩũrie tũkĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, Nairobi county ya Nairobi rĩ ĩngĩrĩ njegega korwo ĩna Sonko kana ĩngĩrĩ hororu korwo ĩna Sonko kana ĩ handũ hega tondũ nĩtwekĩrire Mbadi. Rĩu gũgatuĩka kũrĩ hĩndĩ gũtuĩkaga atĩ watho no ũcenjio nĩgetha wagĩrĩrie kana gũkorwo kwĩna wagĩrĩru wa maũndũ. No tikuga atĩ rĩrĩa rĩu kwagwetwo rĩu igoti rĩtuaga macira kũringana na watho ũrĩa wandĩkĩtwo, o ũrĩa kanitha irũmagĩrĩra kũringana na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrauga. Koguo jaji rĩrĩa ũcira woka mbere yake no nginya arũmĩrĩre ũrĩa watho ũrauga. Na koguo tũrauga atĩ o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkuũkaga maũndũ ma democracy no ũthii wa na mbere na ũhoro wa kwaria, ũhoro
wa ati andu mena rutha ruru wa kama undu maria mekuga ni kuri kinyaga maita maingi muno gakiona ta buri wa una watho na no kurunga tu warunga horo cio warungwo ri wathie na mbere koguo huduma namba ni no njuge ni kindu kiega na ni guguka ni tondu kwi mabũrũri maingi muno makoragwo na kandi teyo bũrũri warunga watho kuringana uria watho ugite ri watho cio wahitũkire cio ndagweta riu no guthie na mbere na nyamu ya huduma namba ukiongerera hau ni tondu ena kamuhore nda guikia turari horo igie bilioni 10 thiini wa mutaratara wa huduma namba turari horo igie bilioni taramenya cigana thiini wa BBI na ringi andu makona ringi ta miario iria mutongoria wa bũrũri ugire turi revisit ta ri urari tondu igoti niki tondu ngwiciria ona Dr. Shuoka ndua tondu wa riri thiku turi na thiku ciutukite nitakuroneka kwina macindano ma executive na judiciary na riu ni kuroneka ni ati judiciary nitetuite cira ya ku punish executive tondu ungirora macira maria mothe ma executive matwaritwo judiciary maingi mamo ni kugwa maragwa makero makagoithio na uria kurathi no Wanjiku rathi na mbere na kumia tondu maundu maingi maria maragoithio na magoti marateithia Wanjiku taru ngirora tohoro wa BBI na kaundu kau ni kabati kurorwo akonde cira watwaro kuria kiria magoti ni rekio kageragio gutengerio process itanathi na mbere muno tondu macira mambagiriria process ikiambiriria weke macira ta mau magatengeragio magatuo na ihenya mbeca citanahuthika muno tondu taru ngirora akoni horo wa BBI Wanjiku ni umia muno hau na muno kiria gicigo gitu kia Mount Kenya taru ngirora number 1 akoni ta kuria Mandera kwende ndari na kuma Sabet ukuona ku andu bakire maendeleo akoni basari sidiana gwega fiu gutiri mwana umba class 8 kana kaima form 4 kaga basari ya guthi college kana university kana guthi secondary umuthi ungithio na kwanyu kana kwanyu kadara engineer ni ciana nyingi muno cithathiite cukuru na ni undu wa mathina maria mekuuma mbeca koguo karora nyamu ya BBI ria agwithirio na igoti ri ni nyamu ingi ateithiria Wanjiku muno tondu ni ukumenya Mount Kenya turi ingi muno na uria turi ingi noguo mathina me maingi koguo karora ukona ako BBI ni ahitukire tigana magoti ma mikuithirie ri ni tungiona mbeca nyingi muno ona cia basari ciana citu ni cingiathoma kuria gicigo tondu nitukeneanage example muno na ku gicigo ta kia Mandera na ku gutire andu gutikona andu aingi no manego mbeca nyingi gukira ithui na uririkana Mount Kenya uria turi ingi noguo igoti turutari nene koguo karora ukona gutire na equality ya resources cia thirikari koguo ngona judiciary ni ta ina ihenya irategerera na executive atio kindu gia twaro kuika guithio koguo ngwiciria ni haria revenge oguo kugite ati ni makorivest ngwiciria ona ni korivest mari tondu ngirora ukona akoneta uhoro ucio wa huduma namba ndinagiria huduma namba kadi icio cineano ndinagiria ona hanini raigire process no muthie na mbere na kuneo no ndinagiria no wona thaici already process ni athirie ona kuri na andu mena kadi icio koguo ri nita kuonania nita hena ihenya riu tondu already bia ni cia huthirirwo na maratuire cira uyu riria process yo already yathirire so ngona hena ihenya riu ria gutengerania na judiciary ukiongerera hau engineer to reka ndorera kuongerera ugacuthiriria ta wabaro kono horo iye ta kindu ta BBI matinaregana na maundu maria mothe marari thiini wa document maragire maundu megie process anga horo igie president angiambiriria horo igie basic structure no maundu maria mothe maronetwo haria ni andu aria maikarire thiri ni monire maundu maya nimo mangihonia bururi ungirora nginya maundu maria makoretwo magituo okoni ma CS aria matehitithirio ugatuika ati aria mate nginya ma CS ni merega kwirwa ngene magiro kwetithio ringi mathuthurio weru okoni ma CS wetuika matiairo korwo meku maundu maingi ma thirikari nginya gwatuika gwakinya ru ukoneka kai thirikari ikiremiria atia nake kihara agokirwo na njira nene muno makire ndio woni waku ni uriku nginya taru ungirora maundu maria uria twatwarithirio horo wigie mihaka haria maritime dispute tukoretwo twinayo gatagata ya Somalia na Kenya ugatuika maundu tama matiangikinyira akoni maroretwo na njira iria yagirire kana andu aria meho mena mentality ya wathani uria wari kuo uria mundu ugaga maundu metware erega muno ni undu wa kiria kiu thirikari yathaga bururi na moko matatu oguo Kimani gweta aria matuaga macira na metagwo judiciary aria mandika mawatho ni mbunge iyo tweta legislature na kuri aria riu matwarithia maundu ma bururi aria metagwo executive ni nyambe ngwete njugi atiriri
ni ria ndarora BBI ri no ikorwo hindi arumirire mutaratara wa uria wagirire kuringana na watho maundu mau mothe makigwetagwo no ni njuge BBI ina maundu mathaka na niguo njiraga andu akandara ina maundu mathaka na ina maundu macogi no ndu umwe muthaka ni ucio wagwetwo mundu umwe kura imwe ciringi imwe gutiri ndu kungiuka kuri ndari chairman wa CDF kuria kandara na ndahegwo mbeca ngageria kugaya mbeca icio na timu yakwa tukona bibi ni turemirwo ukona mwana mbeca iria nyingi uramwe ni 7,000 3,000 2,000 na kuria Mandera na Marsabit counties icio mena mbeca nyingi ati mwana ni araheo 30,000 undu ucio no nginya uthondekwo na korwo wagiriire tondu thirikari ni andu nio marutaga wira nigetha makarehe maumithio na utonga wa bururi GDP koguo chiri mundu umwe kura imwe ciringi imwe iyo ni ucio ni uthaka wa BBI woro wa kuongira iturwa nyingi iturwa 5 prime minister na deputy prime minister ucio ni ucio ngi hari nie turagia horo wa maofici kuongerera maofici me gukorwo makihuthira mbeca na kuria mbeca koguo na njira nguhite ruga atiriri undu toyo wa BBI ri ndukwendu toyanirio ona igotire teanirie ukwendu uthondekwo uhane kurumirira uri igotire ugire maundu maya mathaka moyo to ni maguthondeka bururi na kwagirithia bururi taru ni no ngene muno tugukorwo turaheo mbeca nyingi twikandara tondu turi andu aingi gukira constituency imwe iraheo mbeca ta icio kandara ina andu 175 kuma ria turigite gutarana mwaka wa 2019 na turaheo mbeca ro imwe ciganire na constituency ngitaramu East kana Lamu West ina andu ta 30,000 nona riu hari na thina koguo uyu ni uthaka wa BBI na ni wagiru ni kuererwo no maria macongi mamwe ni matiganwa namo undu ucio ngi ni ati ni wega tugerie gwika maundu maya kuringana tukonaga kabere ati maundu maya tukoyaga ati ni turarumirira watho ni wega kurumirira watho tondu watho ucio niguo wandikitwo nigetha utwarithie bururi na mbere wega woro wa Shumari no horo wa Kenya ni nyitanite na Uhuru Muigai wa Kenyatta biu thini wa watho uria witagwo wa ICJ he watho ukoragwo wiho ukoragwo thondekete igoti riri inene ria thii yothe ritagwo International Court of Justice ugithii uthome watho ucio uthondekete igoti riu ni ukoragwo ugite ati andu no magerie kwariririo ndu mbere uhundu ucio twarwo igoti-ini otora tukona magoti thina wa Kenya he magoti mari hari athi maria metagwo ma magistrate tugathii nginya magoti mari hari iguru biu igoti ria iguru biu ni ria rikorwo na mawakili 7 ritagwo ria Supreme Court undu uyu utanathii magoti-ini ri uyu wa Somali na Kenya ri na niguo Kenya yarageragia ona guthii kwaririria undu uyu na thina wa nyamu itagwo African Union ri Somali yatengerire kiutwara thina wa igoti riria na hindi yo ni ari na mukataba na Kenya ni twariririo undu uyu tuiguithanie uhoro wa muhaka uyu ri ni ikuruke kuringana uria muhaka uhana niguo Somali marauga kani uthie we flat muhaka witu na Tanzania haria mai-ini ukoragwo wi flat muhaka wa Tanzania na Madagascar ukoragwo wi flat ukoragwo rumirire raini iria itagwo raini iria twitaga cia latitude uyu Somalia thina wao ni uriku marauga ati muhaka no nginya uikuruke kuringana na muhaka uria wi haria koguo maundu maya undu uyu na niguo Uhuru aragereia kuga mugathe president witu undu uyu twagiru ni kwaririria ithuĩ na Somalia tuiguithanie atwagiru ni gutinda gitwarwo igoti riu inene tari uria mundu ugaga ni ndenda undu uthie nginya Supreme Court no wariririo na uiguithanio tondu watho uria uthondekete igoti riu ni ukoragwo uheanite kamweke kau ga kwaririria uguo turaraniria tukaiguithania na koguo ni ndirehoka ati undu ni uguthuthurio na urorwo makiria turogacigirira karia karoneka karia ke haria no menye Somalia na ni makinyire haro na makambiria kwira andu mathie maroreka ni hari maguta ona undu uyu uri igoti-ini ndirehoka ati ni tukwaririria na tuiguithanie tondu Uhuru ni araugire mugathe ni araugire undu uyu ni utwarwo kuri magoti kana kuri commission cia African Union nigetha wariririo hau ti undu ndirecio wa gukorehe bara thini wa mabũrũri maitu wa Kenya na wa Somalia na riu mugathe na ni kurikia ndirarikia ni akoragwo ahetwo hinya na ni oire katiba riria athurirwo akiuga ni ekugitira mihaka ya bũrũri uyu na no araugire akineana wathani mwaka uturorete Kenya ndigakorwo itunyitwo ona injioro na emwe na uguo kugitira kuu ni kuga no ahuthire njioro ciothe na itugwo ni bara tuguthie thiini wayo nigetha tugitire gacigire no kira ngwiciria ikinya ria mbere ni kwaririria ni tariu no urore na njira ya muthuri na mutumia mabe mariririe nyumba maiguithanie
maiguithania rĩ ũhoro ũcio thire handũ ha matwari ũhoro ũcio na kũrĩa magoti-inĩ ũhoro wa gwetha atĩ nĩ maretha ndigano na maũndũ ta macio koguo hau nĩho ihoya ritũ nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũiguithanĩka. Ege muno makira tuthite na mbere wega muno makiria na turathi na mbere na gugiteretanga tukimurika maundu maria ringi matuhutitie na marathi na mbere gutuhutia na njira nene ta bururi tukimurika megie utongoria tukimurika megie magoti na tugakinya handu tugakiurania niki kiraria kiria kingi tugucokereria na ndeto igi uteti na nigetha tukorwo tugikiurania ningi uhoro igi model ici turari uhoro wacio igututeithia na njira kihana atia Raila araugire we okorwo nduri na kawira mana imuhinyiririe wa thirikari yake ni ngiri 3 nake mundu gwitwo William Ruto arauga milioni igana ria 20 si haha na inyu icio muri kombithigio gutare nginya na interest. Okay, reke nyambe kumenyithia cigie Span Institute of Technology nigetha tukorwo tugikiria tucokereria aikwirogarurire mwana muturire na kumwandikithia college ino nere kumuhe kothi egwikuria nayo mwandikithie Span Institute kuria agukorwo akinengererio utaaramu wa kiriu mekuria mwena wake no guku ni kaunti ya Murang'a na marahimo na skills cia kumuteithĩrĩria gukorwo akiambĩrĩria muturire wake weru arikia kuinĩkĩrĩria mathomo maya mena kothi ta business engineering, accounting, fashion and design, welding, electrical, mechanical o ũndũ ũmwe na tailoring. Arutani othe ni qualified rungu rwa igeranio cia NEC. Intake no irathie na mbere na kothi ciothe na mena hostel cia anake na airetu ni maratirithia ciari kimuhuko na njira kumabacĩrĩra kĩmbeca. Mena kothi itiganĩte we wari na D- no ukorwo wika kothi cia moko we wari na D na D+ no ukorwo kiambia certificate we wari na D na kirugi gwito C- no ukorwo wika kothi cia diploma na mekuria county ya Murang'a ringi kuria town ya Keno na mariganitie na Golden Palm Hotel. Namba cia thimu ri ni 0708 734 848 0708 734 848 kana www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Tuthiete wega muno makiria na ni ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku na ngwiraga thabarĩ ya mundu umwe thiagirwo gutuka twakinya hau ngagikwira tukorwo tugigithie na mbere na gukiaraniria ni amu kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene o toguo twakorwo tugikiaraniria haha thiini wa ndereti iria tuthiete na mbere na kunyitithia thinga gicokereria ngukorwo ngithoma ndumiriri ciaku 2-3 kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya koguo thie na mbere na gukorwo ringi ugikiaria mwena ucio na nigetha ngoro gikimenya we uroiga atia iguru igi maundu maria mothe turathie na mbere na gukiarĩrĩria twahutia ciĩgiĩ ambunge aria marakire mihango-ini yao ambunge 80 nio maratocireire muthenya wa ira uguo ni kuga na beno anga okay ndigukiuga tutigakigĩa na representation ire kiagĩrĩire no korwo nekona mari 80 ni magutocirĩra tondu cio kibarakiriko ni tukwaraniria ni gutigutwa cira no ni kwendana Mudavadi arauga curfew yeherio niguo araiki itaretana kwi mutongoria wa bururi ni tukurania kana ihinda ni ikinyu twicirie horo wigie kuregeria kamba maundu megie curfew thaa 4 nginya thaa 10 tweherie migiko yo tuigite hau kana mawatho maria maigĩtwo hau ma kũrigĩrĩria tukorwo tũgĩthiĩ ũrĩa tũkwenda na nigetha tũthiĩ na mbere rĩngĩ na kũgeria kwandandũra ũtonga wa bũrũri na njĩra ya mĩrutĩre ya wĩra twĩkĩrie nĩ tũracokeria kahinda gatarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV.